ciakwa rĩ nĩ ciana ciakwa ciorire na ciana icio ndaciarĩire form 1 hĩndĩ ya JM agĩkua rĩ ndamaciarĩte December. Tareke twĩke ũguo twambĩrĩria harĩa ha marĩtwa wetagwo Nyambura wa mũrũgũ. No abatithĩtio? Ndĩmũbatithie no ngĩoya kĩbandĩ ndiarĩ mũbatithie. No rĩu wabatithirio gĩtwo ũũ? Veronica Nyambura. Hau akĩrĩ hega. Veronica Nyambura wa mũrũgũ. Mũrũgũ ũyũ wendagia ndawa cia mĩtĩ rĩ nĩ wanyu? Ũcio etĩtwo ta baba no atuĩke tũrĩ o bamĩrĩ no tũtingĩmenyana. Nĩ tũrĩmenya. Rĩu rĩ nĩ ndona wĩna mũirĩtu wĩ haha. Ũyũ nũ? Ũyũ nĩ njirani yakwa. Njirani ya cũcũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Rĩu rĩ mũikaraga kũ na cũcũ? Gĩcagi gĩkĩ gĩtagwo kĩa City Carton. City Carton. City Carton. Cũcũ wathire rĩ kũu? Tene. Nĩ ndathire tene tondũ kinya mbara ya manjeneti ĩkĩrwo rĩ niĩ ndarĩ gĩthaka ndĩ wa mĩaka 14 no Ngai nĩ agĩtũteithirie tũgĩcoka tũgĩkiumĩra. Mũgĩũka rĩu City Carton? Rĩu niĩ ndoka rĩ ngĩũka Nairobi. Ndokire Nairobi hĩndĩ ya Facebook. Ona Facebook nĩ njoete. Nĩ mwaigua gũtiarĩ ibandĩ tene akoragwo passbook ũkandĩkĩrwo kũrĩa ũrathiĩ githĩ tiguo? Rĩu mũndũ andĩkagĩrwo harĩa kũrĩa ũrathiĩ. Ũgĩgĩũka Nairobi? Ngĩũka Nairobi. Mũgĩgĩthiĩ gĩcagi kĩu. Rĩu kũu nĩ mũkĩrĩ taitũ? Nĩ mũkoragwo na taitũ? Taitũ yake? Taitũ cia harĩa mũndũ agĩakĩte? Aca tũtihetwo taitũ. No mũndũ nĩ amenyaga hake nĩ ha? No mũndũ nĩ akũmenya hake nĩ ha. Rĩu ta nĩ tũke ciana nĩ cigana? Ciana rĩ ciana ndĩrana ciana ingĩ acio ti wa mbere tondũ aya thutha wao rĩ nĩ njiarĩte mwana ũngĩ. Rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ ciana ici ciũrĩte rĩ nĩ irĩkũ? Ciana ici ciũrĩte rĩ nĩ Muna na Njoki na ndĩmatuĩte cũcũ. Rĩu rĩ Muna nĩ mwanake na Njoki nĩ mũirĩtu. Rĩu nũ mũkũrũ haha? Nĩ Njoki nĩwe wambire gũciarwo. Gũcoka Muna agĩcoka ndambire gũciara Njoki. Rĩu wathiire atĩa nĩguo ciana ici ciũrĩ na ciorire cina mĩaka igana? Nĩ andũ marĩ anene? Marĩ ciana nini. Ndaciarĩire form 1 hĩndĩ ya JM ciana icio. Ndaciarĩra form 1 rĩ he mũtumia twaikaraga nake Jeriko wetagwo Wanjiru wa Richu nĩ akĩmenyaga ndĩna ciana. Rĩu ciana icio rĩ mandagĩtarĩ mandehagĩra irio ndĩ Bahati ndaciara ndauma rĩu form 1 makandehere irio Bahati. Rĩu niĩ nĩ ndakĩrigagwo nĩ ũrĩa marandehere irio na nĩ njiarĩire ciana form 1 no ndiĩ ndona mandeheire irio nĩ ndagĩa na nganja. Atĩ he kanyamũ ndathoma hakamba kande atĩ Wanjiru nĩ makũrehagĩra irio? Barekisi wĩkũ? Na iria ndĩ Bahati. Wĩ Bahati? Tondũ ndaciarĩire ndĩ Bahati ciana icio. Kaciarĩ cia Mahatha? Ciarĩ cia Mahatha ciarĩ igĩrĩ. Ndatuĩte guka ũrĩa ciarĩte mami na cũcũ. Acio nĩo maciarĩte mami na nĩo ndatuĩte. Rĩu koguo gũciara wa maciarĩire thibitarĩ kana mũciĩ? Thibitarĩ. Form 1. Nĩ mũkuma nao? Nĩ mwaimire nao? Ndaumire nao na ngĩũka Bahati. Ngĩikara Bahati. Ndaikara Bahati Bahati ĩno ya Green nĩho ndaikaraga. Ciana icio ciaciarirwo hĩndĩ ĩyo ya JM agĩkua December. Rĩu kumagia hau rĩ ndĩ Bahati rĩ makandehere iria marutĩte form 1 makandehere iria makandehere barekisi
na ngĩkira ngĩcirira ngĩũria andũ aya marandehere iria na nĩ njeheagĩrwo ciana mataneti-rĩ na ndiĩ ndona ndagĩtarĩ anyumĩte thutha-rĩ aranyuma thutha nĩkĩ rĩu nĩguo ndeyũragia na ngoro rĩu niĩ-rĩ ngĩkira ngĩmenya Wanjiru-rĩ Wanjiru no ũkorwo nĩwe ũrathiĩra ũyũ wa Richu ndaikara na ciana icio-rĩ ngĩikara nacio ngĩnina igĩkinyia mĩaka ĩyo mĩaka 5 rĩu ngĩthiĩ wetandatũ-rĩ nĩguo ndonire Manjambu ate matũ Manjambu o Manjambu Manjambu nĩguo ndonire Manjambu macio magĩũka Bahati o mandagĩtarĩ moka Bahati-rĩ ndũkĩne gũtũmwo maratũmwo nĩ mũtumia ũcio ũgwĩtwo Wanjiru wa Richu tondũ arenda atunyanĩrwo ciana icio tondũ we ndarĩ mwana rĩu-rĩ makĩndwara thibitarĩ makiuga ciana nĩ ndwaru magĩcitwara thibitarĩ no nĩ ciarĩ ndwaru gĩthũkũ na niĩ ngĩrorio ya Kenyatta no mandagĩtarĩ ĩno wajigua ndarorio ya Kenyatta-rĩ ngĩikara niĩ ndiũĩ kĩrĩa ndarwarĩte makaugaga atĩ ndĩ mũrwaru mũrimũ wa caitani ngĩrutwo hau rĩu wa caitani nĩ ũrĩkũ mũrimũ wa ngoma rĩu ngĩrutwo hau ngĩrutwo Kenyatta ngĩtwarwo Mathare nacio ciana-rĩ ciana nacio ikĩrorio DAC tondũ marĩ arwaru gĩthũkũ nĩ ta kũthũkio ndathũkĩte niĩ ona ndimenyaga nĩ atĩa gwathire rĩu ndathiĩ kũu thibitarĩ-rĩ ngĩikara mĩeri 6 ngĩra ndagĩtarĩ wetagwo wa Mũngai rĩu Mathare wa Mũngai sister wa Mũngai ndagũthaitha ndwara kũrĩa karandi-inĩ ciana ciakwa i karandi-inĩ rĩu nao makĩona ta itarĩ mwega ngĩmoria akĩnjũria Nyambura wĩna ciana ikũu karandi-inĩ ngĩmera nĩ sister wa Mũngai ndĩrenda ũndware kũu kone ciana ciakwa ciana 2 cia Mahatha matiaregire ũgĩtwarwo nĩ mandwarire nĩ wacikorire nĩ wacikorire ĩni andũ magĩthiĩ na magũrũ nĩ ndacikorire na ciarwarĩte gĩthũkũ rĩu wa Mũngai agĩta ndagĩtarĩ akĩmũria ũyũ-rĩ ndamũrehe gũkũ tondũ na nguo cia kũu ndamũrehe gũkũ arauga ena ciana ciake igũkũ ciana 2 na ngĩũrio rĩtwa rĩakwa ngiuga njĩtagwo Nyambura wa Mũrũgũ rĩu nĩ marehire ciana na ũgĩciona na ngĩciona nĩ ciana irathiĩ na magũrũ ũgũcoka rĩu ũcokio thibitarĩ ndũtige we nĩ ngũcokio kũu thibitarĩ tondũ harĩ ũrĩa harathiĩ no niĩ nĩ gĩthweri ndiramenya ithweri ici ngĩwacokio thibitarĩ ngĩnina mĩeri 6 thibitarĩ Mathare rĩu nĩguo ndaheirwo rũtha nĩguo ndacokire ngĩthiĩ ngĩnengerwo ciana icio nĩ hĩndĩ ya mbere ngĩnengerwo ciana icio nacio nĩ ciahonire gĩthũkũ na Mũngai nĩ andwarĩte o kũu rĩu niĩ ciana ici ndanengerwo gĩcoka ngĩikara nacio ndenda rĩu cũcũ tondũ rĩu nĩ ndĩrona harĩa nĩ watiga andũ angĩ me harĩa raini-inĩ-rĩ ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ciana ici cigũcoka ciũre ciĩna mĩaka igana woima nacio thibitarĩ nĩguo cigũcoka ciũre itakĩrĩ nacio thibitarĩ rĩu githĩ ndirakĩmagĩra kũrĩa marĩ ndoiga tondũ nĩ waheo rũtha thibitarĩ-rĩ ndakĩheo thibitarĩ na nĩ mwainũka na ciana ndaheo thibitarĩ-rĩ githĩ itiahona-rĩ githĩ itiagĩtwarirwo kwa mama ngĩna children's home children's home na kũrĩa gwĩtagwo SOS SOS na kũu
Rĩu niĩ ciana rĩ nĩ ndacokire ngĩnengerwo ciana icio. Nĩ wacokire ũkĩnengerwo. Ciana icio rĩ ngĩthiĩ nacio ngĩũka nacio ngĩikara Bahati nacio. O ciana o icio gĩcoka ngiuma Bahati ngĩũka rĩu buruburu Bĩnjwanu gĩcagi kĩu kĩ hau. Nĩwona? Nĩwona? Pio ndagĩtarĩ makiuma kinya Bumuani magĩũka gũcaria ciana icio. Rĩu rĩ Veronica Nyambura wa Mũrũgũ. Nĩwe rĩu wĩ haha. Ndĩrenda rĩu tũrenge ũhoro. Ciana rĩ nĩho rĩu ndĩrenda tũke rĩ. Tondũ ndĩrenda tũnyitithanie ndeto na ũhoro. Nĩwe gũtukania ndeto na ũhoro ti wega. Rĩu tũthiĩ harĩa rĩrĩ. Ciana rĩ nĩguo nĩguo rĩu mũkĩrĩ mwonana nacio. Ciana ici mũndũ gwĩtwo Muna na Njoki nĩ mũrĩ mwonana na ciana nĩ ciorire githĩ tiguo nĩ ciorire na rĩu wĩciragia ciorĩire kũ? Itiakĩũrĩirwo moko-inĩ ma andũ acio ma cũcũ waka macocio waka no reke ngũiguithie hau harĩa ciana ciagĩrĩirwo ciarĩ nene tondũ ciarĩ na mĩaka 5 na handũ haha njikaraga gĩcagi kĩarĩ kĩa Magotoni. Na rĩu ngũria kĩũria nĩ wagĩire ciana ingĩ? Ciana ingĩ wĩ nacio? Atakĩrĩ cio cia mbere. Nĩ ndũkũigua cio nĩ athutha biũ. Ndĩrenda rĩu ũhorere oro hau. Nguone ũrĩa tũgwĩka. Nĩu nĩguo tũgĩe ciana. Mũndũ gwĩtwo Muna na Njoki. Na rĩu njũrie rĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩkũ wagĩire ciana ici? No ũhote kũririkana nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Niĩ mĩaka nĩ ndĩraririkana kĩndũ itangĩmenya nĩ mweri. Ndũgatindania na mweri. No kwarĩ 19 cigana? Ndaciarire hĩndĩ ya JM. JM agĩkua. Ndaciarire ciana icio December. Haya. Rĩu rĩ ndĩrenda athikĩrĩria mũndeithie. JM agĩkua akuire mwaka ũrĩkũ? Nĩngwenda nĩ njũĩ nĩ mũrathikĩrĩria na nĩ mũranjigua. JM akuire mwaka ũrĩkũ? No nyende mũnjĩre tondũ nĩguo tũhote gũteithia cũcũ tũmenye atĩrĩrĩ mwana wa cũcũ rĩ akuire mathire mwaka ũrĩkũ? Tondũ 1975 mũndũ gwĩtwo gĩtwaro ndeto ici waruta kũ? Okay. Tondũ nginya ndiragwĩtĩkia no rĩu reke ngwĩtĩkia nini tondũ wa madam. Nĩ njũĩ nĩ mũkũnyandĩkagĩra na ihenya. JM akuire mwaka ũrĩkũ? Tondũ mwaka ũcio December nĩguo ciana cia maitũ cũcũ wĩ haha ciathire. Na ndĩrenda kũmenya nĩ mwaka ũrĩkũ ũĩtha no nyandĩkĩre arĩa mena namba yakwa manyandĩkĩre arĩa mena 2004 2001 2014 mũnyandĩkĩre. Aya 2nd March 1975. Kwa nĩ 1975 nĩ njũĩ nĩ mwa Google na ihenya mũndũ gwĩtwo Charlotte. Charlotte rĩu ũngĩ-Google na ihenya. Kwa 1975 na rĩu nĩ mwaka ũcio wa December. Na rĩu rĩ ndĩrenda cũcũ anengerwo rĩu. Okay, ciana ici nĩ njũĩ nĩ thank you my cousin wĩtagwo Gakungania njĩra nĩ 1975 nĩ ndona mwĩranda. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo 19 mwarĩ wa Kariuki na nyandĩkĩra 1975. Aya nĩ mwĩchonjo Wikipedia ĩroiga nĩ 1975. Koguo 1975 nĩguo rĩu ciana cia cũcũ ciarĩ cia mĩaka 5. Cũcũ ndenda rĩu ũrore kamera ĩno. Na rĩu nĩ njũĩ acio nĩ athuri agima rĩu. Nĩ mũndũ na marĩ Mahatha. Ndenda rĩu ũmarĩrie tondũ rĩngĩ matiũ kũrĩa wathire na rĩngĩ nĩ magwethaga. Ciana icio ciaku nĩ igwethaga. No tondũ nĩ woka kuba njanjo nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkwenda ũrorete harĩa mere atĩrĩrĩ Muna na Njoki. Niĩ mamu wanyu Nyambura wa Mũrũgũ. Nĩguo ũmere ũguo. Na ndĩ gũkũ kwa njanjo. Caria imani nyarĩ nĩ tũkuonana ta mere ũguo ũrorete harĩa. Rĩu matiĩtagwo Samuel Muna metagwo Samuel Richu tiguo. Etagwo Richu. Samuel Richu. Kũrĩa mũtumia ũrĩa wathire nao rĩ wetagwo Wanjiru wa Richu. Wanjiru wa Richu athire kũ? Arakuire mwaka ũrathirire. Na ndarĩ akwĩra kũrĩa ciana ciathire. Anyonire ndĩ gwa kũrũĩ.
ndendaga anjarĩrie akiũra ndĩ gwakũrũ tondũ nĩ anjũĩ-rĩ rĩrĩa nyonire no kũina mainamire. Haya, Wanjiru wa Richu ainama-rĩ Njoki etagwo atĩa? niĩ ndiamwarĩirie. Njoki etagwo atĩa? Njoki nĩ acenjirio nĩ acenjirio metagwo Njoki etagwo Wanjikũ kwa Warichu. Wanjikũ wa Richu. Na Wanjiru nake muna agĩtwo Richu. Haya, ndenda rĩu wĩke ũguo-ĩ. Arabu ena namba ahetwo ya thimũ ya Samuel. Na mũhũrĩra-rĩ amwĩre ndakanamũhũrĩre rĩngĩ. No angĩhũrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ auge mini sister ako oule cũcũ no thimũ atinagia. Haya, namba ĩyo mũheci nĩ ũkũmĩhora o rĩu mĩnyandĩkĩre o rĩu haha thutha. Rĩu cũcũ ndenda warie. Ndenda rĩu warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Samuel Richu na Wanjikũ Richu. Me hau nĩ marakũigua. Mere wĩ gũkũ kwa Richu-rĩ Richu nĩ rĩtwa rĩa Wanjiru wa Richu. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo-ĩ nĩguo mahote kwĩmenya nĩo-rĩ ũgwete marĩtwa macio ta marĩrie. Na twanyitana kana njokere rĩngĩ ndoiga atĩrĩrĩ rĩu ciana icio ciaku-rĩ tondũ nĩ ciacenjirio marĩtwa-rĩ ũciĩte na marĩtwa macio ciĩtirwo macio metirwo ũmere nĩwe mamu wao wĩ gũkũ na ndũrenda kuma thĩ ĩno mũtonanĩte. Aca. Haya takwĩmere ndimete rĩu njĩte Richu. Umere Samuel Richu. Gwĩta Njoki. Haya sawa. Njoki mwĩna Richu nĩ mũĩ mwĩ ciana ciakwa na njĩtagwo Nyambura wa Mũrũgũ. Ũkĩmera moirwo nĩ kĩrĩa nĩ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Wanjiru wa Richu. Moirwo nĩ Wanjiru wa Richu na ikaraga Jeriko na niĩ ndĩ Nyambura ndaikaraga Jeriko na moirwo mũrĩ a mĩaka 5 ndũrĩte nyarirĩkĩte nĩ inyuĩ kinya ngarwaraga mĩrimũ ĩngĩ itaramenya ĩrauma naku nginya weragwo ya caitani. Na niĩ ndũraga nũndũ wa inyuĩ nĩ kũmũiguĩra ciana ciakwa mwathire na Wanjiru wa Richu. Na mũnũngage kũrĩa ngũhoya. Ũthiĩte o wega mũndũ rĩu ũrora. Ũndũ ndĩ mũkũrũ. Wĩ sawa. Ndĩ sawa. Ngai araiguaga. Rĩu-rĩ no mere ũrenda kũmona ndũrenda kuma thĩ ĩno ũtamonete ta mere ũguo. Niĩ ndirenda kuma thĩ ĩno itamuonete. Rĩu one ũguo hau nĩ hega. Nĩ hega. Rĩu we wa gũciarwo mwaka ũrĩkũ? We niĩ niĩ mĩaka yakwa niĩ tondũ ndiathomire-rĩ ndingĩmenya mĩaka. Niĩ ndaraga ngamenya atĩ mbara ya majeneti ĩgĩũka hau ndarĩ wa mĩaka 10 na 1950 mwaka wa 50 hau nĩ njũĩ mĩaka ĩrĩa ndarĩ. Warĩ na mĩaka ta 10 ũguo? Ndarĩ na mĩaka 12. 12? Ũrĩ ona mĩaka we o ĩigana ona we na rĩngĩ hĩndĩ. Alright, na nĩ ndona wĩ sawa na ndwĩyunĩte na ũrathiĩ oro wega. Rĩu-rĩ ndũkĩreke rĩu namba nĩ twanengerwo ya ĩno nĩ ngũhũrĩra Richu. Ya Richu. Mwahũra mwĩrirwo atĩa? He mũtumia ũngĩ wahũrĩte akĩmĩra mini sister yako. Sister yangu mgani? Akĩrwo ule cũcũ ule alikuzaa agĩtinia thimũ. Cũcũ amũhũrĩra amwĩre ndakanamũhũrĩre rĩngĩ. Na yumaga rĩtwa rĩrĩkũ? Hau ha rĩtwa ndiũĩ. Haya, rĩu-rĩ ndenda rĩu cũcũ ndenda rĩu ũcoke mwena ũrĩa mume na nũngari. We rĩu ciana nĩ ngũgwethera. Na niĩ ngakũrehera. Sawa. Niĩ ngagwĩtĩra haha. Mama. Ngai aroigua mĩgambo ĩyo. Mama. Ngai aroigua mĩgambo ĩyo ma. Nĩ thĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ciana icio. Ona Ngai e hinya nĩ ũndũ wa nĩwe ũnjĩkĩrĩte hinya ũcio. Teka ũguo. Wa gweterera. Teka ũguo-ĩ. Ndenda woe guoko gwaku kwa ũrĩo. Guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ kũrĩkũ? Gũkũ. Nĩ kũu?
Nona andu maretu ati haha ati nduramenya we na ni uranyitũkia ũhoro ta oya ũguo Ate oguo rĩu rĩ Ngai nĩ arakũigua ne haha nona gũkũ tũrĩ Ngai one hau rĩ mwĩre atĩrĩ andũ gatinde ũkĩanĩrĩra mũno mwĩre Ngai oete guoko na igũrũ ithe ndũkĩnjũĩ njĩtagwo Nyambura ũmwĩre Ngai ithe ndũkĩnjũĩ njĩtagwo Nyambura ũmwĩre ũguo Ngai ũmwĩre Ngai ũmwĩre ithe Ngai ndũkĩnjĩtagwo Nyambura Ngai nĩ ũnjũĩ njĩtagwo Nyambura rĩu ciana ici cierĩ ndũkĩndehe na ciana ici cierĩ nĩwe waheire na niĩ ndirĩ ũndũ ndagwĩkĩte kana ũkwaga kana kĩ waheire na kwenda gwaku Ngai ciana ici nĩ ndĩracienda ndĩcione imenya nĩ niĩ ndĩciciarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mama nĩguo na mbeno ĩraruta kĩndũ gĩtagwo Samuel Wanjiru manĩguo Samuel Wanjiru ti Samuel Wanjiru niĩ ndiakwĩra Wanjiru nĩ wa Richu atuire ithe atũigua ũrĩa egũkiuga The you've called is not reachable. nĩ hihinyĩtwo rũbototia ucio nĩ mamĩhihinya no nĩtũgũkĩaria nĩ ahoretie no nĩ ndona ũrĩa roima rĩtwa Samuel ĩrauma rĩtwa Samuel nĩtũkũmũnyita wa Richu githĩ ndiakwĩra mũtumia ũcio tũikaraga nake Jeriko sawa githĩ ndũĩ Jeriko na ndagĩaga twana ndarĩ twana haya rĩu rũmĩrĩra nũ Ngai na arutaga wĩra wa kiriniki koguo ciana iria njiarĩte nĩoĩ tondũ nĩo makoragwo magĩthambia kiriniki na kũu Jeriko ndaikaraga Jeriko ya Rurumba nake aikaraga Jeriko ya Kĩanda sawa rĩu cũcũ ĩka ũguo rĩu wĩra nĩtũkwambĩrĩria nĩguo rĩu thiĩ mwena ũrĩa tũpambane na wĩra nĩtiguo rĩu rũmĩrĩra kairĩtu gagetagwo nũ Ngai ciana ti thaa ici rĩu nĩ niĩ ndĩrĩgwĩtĩra rĩu renda ume mũkĩrĩ mĩaka ĩyo ti mĩnini andũ aitũ mũtirona ndĩrathiĩ ta kĩrĩa wĩ sawa mũno na ũkĩrĩ sawa haya rĩu cũcũ kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ wambe ũikare na hau nĩngũkũgũrĩra mũtu atĩrĩ nĩkĩ ũrĩaga ũkaigua wega nĩkĩ wendete kũrĩa nyendete kũrĩa tũcahĩ mũkimo haya nĩ ndĩragĩũka koguo ũnjeterere matikambe gũthiĩ nũ Ngai nĩũga tũbangane nake ũhoro wĩgiĩ njahĩ na ngorwo ndarie na thimũ ĩno ndũreka nĩ kũingĩra ũcio nĩ ũcio mwene ciana ciĩtagwo Njoki na mũna no wetagwo Samuel Richu na Wanjiru Richu alright na nĩnjũĩ nĩ mũranjigua o ũrĩa kũhana nĩ wega mũmenye mamu wanyu ndĩragũtũma rĩu thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca nĩyo 755,729 ũgĩe na mbeca ciaku harĩ ha account nĩ mwandĩke ndemwake amount wĩkĩre igana rĩmwe na ũcoke ũtũnominĩtĩre mũndũ ũrĩa ũkwenda ekĩrĩrwo mbeca icio ingĩ cia igũrũ alright 755,729 oho ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa Kamuthi Housing Cooperative Society Limited arĩa mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Rumuruti nĩwe aratuĩkire headquarters cia Laikipia County na rĩu gũkũ nĩ kambuni nĩ taũni ĩrakũra na ihenya mũno nayo kambuni ya Kamuthi Housing nĩ magũrĩte mũgũnda ũyũ o mĩaka-inĩ ya 70s koguo no mahote kũwendia ũrĩa mangĩenda na marenda gũkwenderia ciringi 58,000 58,000 na mĩgũnda kũu ĩroima ciringi kuma 150 hũra thimũ ĩno tondũ ĩno nĩ offer ya magĩkũngũĩra birthday yao 0701 632 511 0701 632 511 na tũgĩthiĩte oro wega nũ Ngai ngwĩciria wake igwĩra ũhoro wa cũcũ ũcio na andũ aya mwĩtaga arata nĩkĩo njĩraga mũndũ ũgaikara wĩhũgĩte mũno tondũ mũrata nĩwe wamũtĩririe mũrata kũringana na ũrĩa kũratuĩka ciana rĩu nĩwe wamũtĩririe nake wa ciana na nona cũcũ nĩ akũrire na icio nĩ ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na no igua ciana ici irahũ nĩ mara namba ĩyo nĩ aramenya ũrĩa aroiga cũcũ na ciana icio ingĩ cihoya mũndũ gwĩtwo Samuel Wanjiru na ũyũ ũngĩ ũretwo Wanjiru Richu mũngĩhota kwĩyumĩria mwanane na mũtumia ũyũ nĩ wega it doesn't matter
mamu wanyu uria hana muciari ni muciari aya no nyende twanĩrie. Now Farmhold Ventures men have brought in muigana wa 50 by 100 Korea Sagana no Sagana Fortune Gardens Rukanga kilomita 2 kuma barabara ya Arami ino itagwo Keno Sagana Keno Marua dual carriage na 50 by 100 rĩrĩa ciringi 450 ũraigĩrĩra kanyamu kanini icio ingĩ ũrĩhagia oro kahora no mũthĩ nĩ maratwarwo kuona mũgũnda na mũthenya wa Wednesday ndĩrenda ũhũre na beno 0704 00033 wanĩrie na Farmhold Ventures na tũgacokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo family ya mũndũ ũgwĩtwo PK na George Kagima nĩ ma nyondo wa gũtũ sponsor na gacifo ici hĩndĩ ĩrĩa gĩtũngũrũ gĩa shika. All right na nĩ ciathira nĩ iria magũrĩte tene haya rĩu nĩ ciathira gacifo koguo mũndũ gwĩtwo family ya PK na ndĩrona ta ĩrũgamĩrĩirwo o gũkũ na mũndũ gwĩtwo George Kagima nyamu nĩ ciathira nĩguo ndĩrerwo ciatigara o nini koguo ingĩ haya. Thank you so much. Na mũndũ gwĩtwo Mzee Ndung'u na Wamase mekũrĩa kũndũ gwĩtwo kĩa Waroga magaithĩke mũno na ndirĩga kũgũrĩra Wamase kĩndũ ta ngũkũ mũthũ Wamase wehagĩra maĩ ma gũbuta ngũkũ ũguo ngĩrĩkia nĩ ngũkũ. All right. Aya kombo wa gas thank you so much na kĩgamba nĩ tondũ nĩ mokire gũteithĩrĩria kairĩtu gaga gaitũ getagwo no ngari yako ĩthũkĩte na kĩigĩrwo kũrĩa Furaha Primary School na Ngai witũ mũrathima na mwĩke wega. Head teacher mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mutua Ngai amũrathime. Rĩu rĩ andũ aya ngwĩcia no Ngai tũkwamba kũhũĩka atĩ nĩguo yange magĩũke mũrĩega tũrĩega ũhoro wanyu gũtirĩ na tũgeithio ũcio ũngĩ horera nĩ tũgwĩka atĩ wĩ mwega we wĩtagwo ũũ? Niĩ njĩtagwo Bethi Wanjira. Bethi Wanjira. All right, Bethi Wanjira. Chano ndehera mwena ũyũ nĩguo niĩ ndigenda banga andũ aya mũndũ akiuga atĩ niĩ ndinamwĩra ũhoro wĩgiĩ mbia niĩ mũndũ ndakanjũrie kĩũria. Ndĩrenda rĩu ngũririkanie gũkũ kwĩna mbia ciringi 350 350 itingĩiganĩra ciothe thimũ-inĩ ũgwĩkĩrwo 300 tau he mũndũ ngũhũrĩra haha oro rĩu na nĩwe ngũhũrĩra we ũrathikĩrĩria ici igũrũ cia 50 rĩ ũnominate mũndũ ũrĩa tũgwĩkĩrĩra either mũciari waku kana mwana waku kana mũtumia waku kana mũthuri. Rĩu koguo paybill number nĩ 755,729 755,729 ndenda weyandĩkithie oro rĩu narua nĩ tondũ rĩu tũroka kũrĩkĩrĩria. Aya mwena ũrĩa ũngĩ my sister Wanjira wĩtagwo Bethi Wanjira. Bethi Wanjira. Kuma kũ? Nyumĩte Kinangobu. No kũhika hikĩte Kĩbĩbĩri kũndũ gwĩtagwo Mawingu. All right, Bethi Wanjira kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo watu wa Njohi Mawingu. Mawingu kũrĩa kwa Mĩrĩ wa Ngeci. All right, thank you. Rĩu rĩ nĩ ndona mwena mũrwaithe itũ mwana ĩkwega mũno wĩtagwo we? Niĩ njĩtagwo Ngumo nĩ wabatithĩtio we? Njĩtagwo Ngumo Samuel Ngumo. Okay. Rĩu rĩ Bethi nũ warĩ we? Ũyũ nĩ mũtumia wa my brother. Mũtumia wa your brother. Rĩu rĩ Bethi kakũrathiĩ atĩa? Niĩ njũkĩte gũkũ njũkĩte gwetha mami witũ. Mamu wanyu etagwo ũũ? Etagwo Christine Mutono. Christine Mutono. Wathire atĩa? Kana we mamu wanyu nĩ ũreretwo nĩ mamu wanyu kana? Aca niĩ ndireretwo nĩ mami no nĩ akĩnderire tondũ akĩngia nĩ anderire ta mĩeri 2 makĩhĩngĩcana ũrĩa itoĩ ũrĩa mahĩngĩcanire na baba wanyu na baba itũ ona ndũkanende kũmenya agĩthiĩ agĩtũtiga kwa baba witũ. Baba wanyu etagwo ũũ? Etagwo Joseph Wainaina. Etagwo Joseph Waweru no kũrĩa arutagĩra wĩra mamwĩtaga Wainaina handũ ha Waweru. Rĩu rĩ maikaraga kũ?
maikaraga Mombasa. Mombasa kundu gwitagwo atia? Okay, tutue ni Mombasa. Akũgia rĩ, we watigirwo na mĩeri igana? 2 months. Mamu wanyu niwe wetagwo atia? Christine Mutono. Christine Mutono. Ahikĩtio nĩ Joseph Wainaina. Na mahotanirio Mombasa? Mahĩtanĩirio kũ Mombasa. O Mombasa. Na mamu wanyu agĩgĩthiĩ. Mamu wanyu rĩ, arĩ Mũgĩkũyũ? Aca. Arĩ Mũikamba. Mũikamba. Nĩkĩo gĩatũma njũrie ũguo. Aimĩte kũ? Kũrĩa aumĩte niĩ ndiũĩ. Baba wanyu nĩ wamũragia kana wamũria kanyita mwaki kana wetigagĩra kũria baba wanyu? Kenjuge harĩa ndohĩgĩire rĩ, baba nake agĩkua. Yani atũtigire tũtarĩ andũ agima tũrĩ anini. Gwĩciria no ũkorwo ndarĩ na mĩaka ta 5. Koguo nĩ karũgano njiguaga gakĩheanwo. Na rĩu nginya hau tũkinyĩte we rĩu ndũngĩmenya mamu wanyu? Ndingĩmũmenya. No nĩ tondũ wa hinya wa Ngai rĩ? No nĩ ti niĩ ndĩ wa gatatũ gũciarwo. He kabica andĩkĩire sister yake baba rĩu. He kabica mahũrĩtwo na mami rĩu. Akĩandĩkĩra sister yake marũa akĩmwĩra arenda kũhikia mũirĩtu ũcio aretwo Christine Mutono. Na akiuga ena kana ga kahĩĩ. Rĩu kana kau karetwo gĩtũnĩ rĩa kĩũra. Rĩtikore. Rĩtiagĩrĩirwo nĩ kũũra twĩ haha. Charles Kioko. Charles Kioko. Charles Kioko. Na rĩu hena sister yakwa ĩrĩa mũkũrũ. Rĩu ũrĩa mabuatanĩte na... No mathire na mamu wanyu? Athire na kahĩĩ kau tondũ nĩ kwahikĩte nako. Sister yakwa nani rĩ tũitigwo kwa... Sister etagwo atĩa? Etagwo Tabitha Waithĩra. Alright. Chano nĩ ngwenda ũnengererie rĩu kamera ĩno nyambe njarie na andũ a Mombasa. Na kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kĩndũ kuma 1983 kinya 85. 1983 kule Mombasa. Ningependa kuongea na watu kutoka kule Mombasa na especially mama ambaye alikuwa anajulikana kwa jina Christine Mutono. Christine Mutono alikuwa ameolewa na jamaa alikuwa anaitwa Joseph Wainaina. Afanya arutaga wĩra kũ? Arutaga wĩra port-inĩ, athiana matransisti. Haya, huyu jamaa Joseph Wainaina alikuwa driver. Kana wali mwe Tikana wa? Taga Wainaina kana wali mwe arutaga wĩra port-inĩ, athiana. Mr. Wainaina, Joseph Wainaina athiana na lori. Alikuwa anafanya pale kwa port. Alikuwa anaitwa Joseph Wainaina ama Warimwe. Wakaoana na Christine Mutono. Christine Mutono alikuwa na mtoto wa kijana Charles Kioko. Haya. Christine Mutono alizaa Tabitha Waithĩra na akazaa Beth Wanjira. Kama mnatusikia watu wa kule mlikuwa mnaishi Mombasa, Christine Mutono uweza kuwasiliana nasi, ingia kwa Facebook Manyari Original, na kama ama Charles Kioko unatusikia, tafadhali uweza kuwasiliana nasi. Haya, na kuna picha pale. Biseo ne hao. Hiyo picha ni ya nani? Hene mwe ya we. Eyo ne yake na ne baba na mami rĩu. Na we no ĩngĩ ni mami na kamwana kau na my sister. Alright. Haya, na kuna picha ambayo inarushwa katika mtandao na mimi nitaiweka pia kwa Manyari Original fan page. Kwa hivyo Christine Mutono, kama unatusikia mahali popote ambapo upo na ulienda na kijana Charles Kioko, tuweza kuwasiliana nasi. Haya, na alizaa Tabitha Waithĩra na Beth Wanjira. Alright. Haya. Kamothe Housing Cooperative Society Limited mena project kũndũ makĩria ma kũndũ kũnana bũrũri wothe handũ warũma, na rĩu thaa ici maragwĩtĩra broti thĩinĩ wa Rumuruti Town. Rumuruti Town nĩwe tuĩkĩte Laikipia County Headquarters. Na nĩ hĩndĩ ĩrakũra. Niĩ no nyende nawe ũgĩe na broti kũrĩa CBD. No rĩu gũkũ ũrenderio nĩ Kamothe Housing na ciringi 58. Mũgũnda maũgũrĩtio 1970s na kũu ũguo. Koguo
ona riu no makwenderia riu marakwenderia tondu kuria kwendio ciringi kuma 150 magana meri no marakwenderia 58,000 marenda ko yani ko dispose mugunda uyu ndera gugutuma thiini wa namba cia oro riu Kamuthe Housing 0701 632 511 0711 no 0701 632 511 0701 632 511 0701 632 511 mwaranirie na Kamuthe Housing mugunda urenderio 58 peke yake. Just imagine uyu na ni kuriha na thimu ukorwo wina broti ungiaka na ihenya. Alright, na mwene ingotore ndenda unjigue oro riu ni turoka kuheana riu aya makiuma ndenda kwambiria kuhura thimu oro riu namba ndenda uikire mbeca igana rimwe na ngurithikanie ni ciringi 350 ici cia iguru 50 utwire no wagiru tugwikirira. Paybill number ni 755,729 755,729 account name Keinene amount igana rimwe bas riu ri mwari wa mutono henda ka information kangibaririkana kegi to gona okay ni brother hare he kaundu kangi tuteithia tukugaga mbica ĩrĩa ahũrĩtwo na kahĩ na kairĩtu kau gake nĩyo ingĩhota kũmuonaga na ihenya. Tareke nyone nĩ ĩrĩkũ ĩyo mena kairĩtu na kahĩ ĩno rĩu kahĩ gaka nĩ kioko kairĩtu gaka no nĩwe Tabitha Waithĩra aya horo cio ndĩrenda wĩke ũguo ũrorete kamera ĩno wĩte mamu wanyu mundu gwitwo Tabitha mundu gwitwo Christine Mutono umwire atiriri we niwe mwari na mwaciaritwo mwena nginya mundu gwitwo uria Tabitha tetiguo umwire wego kwa njanjo na no nyendio mwari agithweri we introduce. Alright, haya. Okay, kwa majina yangu naitwa Beth Wanjiru. Nimekuja huku kwa jajo na kutafuta wewe Christine Mutono. Mulikuwa Mombasa na mkawana na baba ndiye Joseph Wainaina na mkawachana huko na ukatuacha mimi Tabitha Waithĩra na mimi Beth Wanjiru. So mimi nakutafuta. Namwambia alienda na kijana na ulienda na kijana ambaye anaitwa Charles Kioko. Na ningependa tu ujitokeze mkiwa na huyo my brother ndio tujuane na tukae pamoja kama familia. Alright. Aya. Leo mundu gwitwo Beth wira ni twawajia atikure tutirihagio na ndururu please uduraige da weka ni ndwa kwa avoid horo wigi conmen mundu wothe agikuhurira thimu to forward thimu yo twarie nake gire tiguo. Alright, thank you so much bica ni ukunayo ci hau tandekera bica wege hau nabe demianore leo one mamu wanyu mena mzai wanyu okay. Ai hau deda we fagi uri oku mume ni okuoni uri oku ni mundu gwitwo gitowero aya ke muthi mwe no uri ogine mukuru tugwika ni mundu gwitwo no ngari. Alright, eno tafarira ya jaja tuthiete oro wega na ucio ni mundu ugwitwo Beth kuma kuria kurugo gwitwo nikina ngovu Kibeberi. Kibeberi ni kukurare kwa mundu gwitwo atia Kemunya ni muramutarekithirie thi ni mutire itheru aya. Alright, ndenda kuaria na andu mbeca. Alright, no ndenda nyambe gutume imwe kwa imwe mugunda-ini wa Farmhold Ventures uria wi kuria kundu gugwitwo Sagana
Fortune Gardens, Rukanga nä kå ndå kwega må ndå gwä two Msotho nä kå ndå kwä na maä na thitima na andå mekuo thibitarä ciäkuo mathukuru mekuo ona maå ndå maingä rä u ndenda na ona makanitha mekuo tondå nä gå gä ikaragwo keno nä kå ndå rä u bara ä yo nä kå ndå gå ikaragwo wanä rie na Farmhold Ventures broti ici marathiä ciendia 450 no må ngä aranä rie nao rä nä å kuona å rä a å kå rä ha wanä rie nao må thä 0704 000 0704 Farmhold Ventures guiding you to own pass rä u nä hega rä u nä ndona nä må njarä irie na mwanjä ra rä u nä nyendaga kå menya kana tå rä o hamwe nä mwamenyithia hä ndä ä yo nä 1975 aya katambe twarie na må ndå wä haha njigue kwa kũnuma takwanĩria na mũndũ gwĩtwo Samuel Richu menye kana ndeto icio nĩ aciũĩ Samuel Richu ndarathimũ no tũgũkĩanĩria ndĩna cũcũ ũcio thĩ no ũrĩa mũkeni gwĩciria na tũmĩaka we akiuga atĩ anga na mĩaka 12 hĩndĩ ya majenetire gwĩciria arĩ ona mĩaka yake mĩingĩ rĩu ndĩrenda twanĩrie na Richu nĩ njũĩ nĩ ekuoya ndĩrenda ciana icio icokerere cũcũ mũtumia ũcio nĩ wega monane na ciana ciake githĩ ti wega rĩu we nawe rĩ ndĩrenda twanĩrie nawe tondũ nawe ndĩrenda muonane na mbia tamaga mbia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũcogithĩ ndũĩ mbeca nĩ njega mũno he ũndũ ndacokire tondũ nĩ ngerangĩirio maũndũ maingĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ nginya kũngĩkwo ũndũ kwĩragwo nĩwe wahota kũigua gũikarĩtwo ũkerwo atĩ rĩngĩ mũgũthiĩte gũcara gwa tata wanyu no tondũ mũtirĩ kanyamũ ũiguaga kwerwo atĩrĩrĩ na gũkũ gũtiũraga mbia na rĩngĩ nĩ mbeca cio ona tiĩtwo gũkũ rĩ mbeca itiũraga nĩ ũmũthĩ ciora no nĩwe ũratemwo tondũ mũhana mũndũ eragwo aigagĩrĩrwo nginya nĩ mũici ũtarĩ kĩndũ kũngĩkwo ũndũ ona rĩngĩ rĩrĩa rĩngĩthũkio gũtuĩkaga rĩu nĩ inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũronania yani thĩna gũtirĩ mũndũ wendete na ndĩrenda gũkorwo wĩna kanyamũ na ndĩrenda gũbanga we ũingĩre nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩna business idea right now ciringi 350 no ciringi 50,000 he mũndũ ũrĩa tũkũnengera ũrĩa ũkuga nĩ ũrĩkũ 07 rĩu pay bill number nĩ 755,729 rĩrĩa ũthiĩ thĩinĩ wa lipa na mpesa pay bill number wa igana rĩaku ũthiĩ wĩkĩre 755,729 account name andĩka ke inene amount ĩkĩra igana rĩmwe ũndũ ndũwĩyo no menye mũndũ wa mũico biũ nĩ arĩ nengerwo ciringi 500 ngwĩraga maũndũ maya ũkageria igana rĩaku rĩkĩre hau ũndũ ndũwĩyo ndũkanaikarĩ ũguo ũtekũgeria ũndũ na mũcone ndakwĩrire rĩu mũndũ atarĩ kanyamũ nginya ona gĩcagi nĩwe wĩragwo ũheagwo mawĩra ma kũmiria mara mbũri na gũtinangia itũngũrũ nĩguo rĩrĩa ũkue na ndakwĩrire ona nderu kana njuĩrĩ imeraga rĩu nginya maniũrũ rĩu ikũhingio kue ũremwo nĩ kũhihia thĩna nĩ ũrĩ mathara no Ngai witũ nĩ agĩkaga maũndũ mega nĩ acokaga rĩu na mĩrimũ ĩngĩ bani okorwo nĩ ta mũngai ũyũ wa ũkaimba oro ũguo gĩũtũ njenga nĩwe gĩũtũ gĩtowero nĩwe gĩũtũ cũcũ wĩ mwega nĩ mwega ũhoro waku ndirĩ na ũru wĩraga rĩu ũbangwo na nĩ wabangwo wega we wĩtagwo tũthiĩ straight harĩ Samuel Maina Samuel wa Maina Esther Samuel Maina wa Mũyũ wa Mũyũ Maina wĩ waku witũ nĩ Mĩhũtĩ nĩ Mũrang'a ndĩtiguo aca Mĩhũtĩ rĩ Mũkũrũ-inĩ Mĩhũtĩ Mũkũrũ-inĩ mũmbunge wanyu nũ ndũteithie cũcũ nĩ Kagucia alright haya rĩu rĩ
Coco niki gya kurehe guku no urite waku ndoka guku tondu riri ni macaria wakwa urite Anthony Macharia wa Maina Anthony Macharia mwaka wa 2010 no ria koretwo ari mucie akiumagara agithii Nairobi athie ni okangana mucie na ruro cio ri riu wone ndecokete kuinuka mucie cucu wao ni akuire na kuri mũrũ wa nyina okuite riu ithuĩ tũikarĩte tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno mũno nginya baba wao nĩ ũndũ wa gwĩciragia ũhoro wa mwana ũcio Macharia etagwo Anthony Macharia wa Maina Anthony Macharia Maina rĩu no twende acoke mũciĩ ndĩrona mwĩna mbica gĩtwaro kĩnyamũ kĩrĩa gĩa gũikia mbica mwena ũyũ ũnjĩrie nĩ gĩthũkire gĩcawa mbica ya cucu ndũkĩmĩikie ĩchonjo nĩ ũgeretie rĩu rĩ na nĩ ndĩrerutĩire gũgũtwara rĩu Uganda rĩu tũthiĩ rĩu ũkena mũno tondũ wĩna kĩo mũno nĩ ngenetie matukũ-inĩ maya ndũkwenda Uganda mũthũngũ aya rĩu rĩ cucu rĩu rĩ Macharia rĩ arutaga wĩra ũrĩkũ ndoria kĩũria cucu akira ũgateithia cucu Macharia haha arora rĩ arutaga wĩra wa kurogota takataka garbage collector na rĩu nĩ orire kai rĩu twĩke ũguo cucu ndũkamake Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ nĩ akũrehe kahĩ gaka gaku nĩ gakaigana kahĩ gaka gakwa rĩ nĩ gagatatu cucu wĩ wa mwaka ũrĩkũ mwaka niĩ ndĩ na mĩaka 76 okay na rĩu gaka kana gathiĩ ngwĩciria anga nĩ wahinyĩrĩrĩkire nginya mwĩrĩ nginya ona baba wao no mũhinyĩrĩrĩku no arĩ oho nĩ tũikarĩte tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa kwaga mwana ũcio rĩu nĩkĩ gĩgũthumbũraga mwĩrĩ ke njuge ũhoro wa mwĩrĩ rĩ nĩ ngoretwo ndĩona mathĩna o ma gũgĩkorwo hihi rĩngĩ ngĩhũrwo mbica ngĩonwo ndĩona gathĩna mwĩrĩ tondũ no thiaga kiriniki no rĩu nĩ gwĩtukanĩra rĩu nginya na mwana ũcio gũkĩmwaga ĩni rĩu ndĩrenda wĩke ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ thayũ nĩguo wambe ũgĩe thayũ kũrĩ Ngai Macharia rĩ no ekuoneka nĩguo ndĩrenda wambe wĩtĩkio ũguo ndina wĩtĩkio wa gwĩtĩkia nĩ akuoneka mũthetagwo atĩa etagwo Maina Mbũgũ Karanja Maina wa Mbũgũ Karanja na hanyu hau gĩcagi hetagwo atĩa hau mwakĩte hau twakĩte etagwo mũtwe wa thĩ Maina rĩu Maina mũthuri wa mũtumia ũyũ harĩa hetagwo mũtwe wa thĩ muthoni nĩ mũtwe wa thĩ nĩ kũndũ mũtwe wa thĩ na andũ a mũtwe wa thĩ mũgeithĩke mũno twĩna cucu ũmwe wa kuma kũu ndĩrenda kwarĩria mũthee Maina ndĩrenda ũgĩe na thayũ mwana nini ndĩrĩ kũrehera na ndikwenda mwambĩrĩrie gũtangĩka githĩ tiguo mwambĩrĩrie kũrwara mwĩrĩ ndĩrenda mũhone mũgĩe na thayũ rĩu rĩ ndĩrenda wĩte Anthony Macharia o hau rĩu wĩ Nairobi gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Nairobi nĩ wĩrĩga Nairobi ndirĩgĩte Nairobi no njũkĩte kũrĩ mũirĩtu ũyũ wakwa tondũ nĩwe ũrĩ kuo gũkũ Nairobi aka nĩ kairĩtu gaku gaka nĩ kairĩtu gakwa gakĩhikĩte karĩ gũkũ Gĩthũrai ũikara Gĩthũrai ĩrĩkũ ya 45 andũ arĩa maikaraga kuo maitũ rĩ acio nĩ andũ a kwĩyũmĩrĩria nĩguo na kwĩyũmia he nyamũ ĩrendirio kũu nĩ kana kahiti karendetio mũndũ akenderio atĩ nĩ ngui ya German Shepherd niĩ ndiũ kũrĩa mararutĩte kana kahiti andũ a Gĩthũrai ta makanete ndakwĩra ũngĩenda ũgatobora maica amba wambe ũgerere Gĩthũrai nĩ ndaikarire Gĩthũrai andũ a Gĩthũrai Ngai amendete mũno nĩguo nĩ kwĩyũmĩrĩria na matiĩtigagĩra kĩndũ ithe tũkwona nĩ mekũhota kwendia hiti ĩkũnyitwo atĩa matiĩtaga itherũ rĩu cucu rĩ ndĩrenda warĩrie kana gaka getagwo Anthony Macharia ũkere we wĩ gũkũ tũrĩ nĩ Nairobi na ndĩrenda mawĩinũka atĩ weka atĩa ndainũka ũthiĩ ũkome wega nĩma ũrare wega tondũ nawe no ndona wĩna mĩaka o ta ĩrĩa maitũ Njeri wa Gĩceha angĩarĩ rĩ rĩu ũmũthĩ ndigũgĩkũgũra ũrauga mami wanyu rĩu werĩ nĩkĩ ũkenaga ũrĩaga ũgakena niĩ
no tu indo tuingĩ okorwo no kanyamũ karĩa nako ndaruga ngima nĩ tũmanye nĩ ndenda hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũkenete biũ rĩrĩa kĩrĩa ũrĩa ũgakena ũtarĩ ya maita maingĩ nĩkĩ ndironete kũrĩ kĩndũ itarĩ ya maita maingĩ tondũ akorwo nĩ gacabaci to ngĩrĩaga ũrĩa ndenda no thĩinĩ wa indo icio nĩkĩ wendete ndenda gũkũgũrĩra urenda kũngũrĩra kĩndũ kĩu ndikĩgũrĩrwo kanyama ndĩe bas nĩ ũguo nĩ ũrĩ thimũ nĩ we ũkoragwo nayo ndĩrĩtũti atigane harĩa ndoiga namba nĩ ũrĩ namba nĩ arĩ haya tandĩkĩra namba ya cũcũ ũrenda wĩke ũguo rĩu ĩkĩandĩkagwo warĩrie Maina ũmwĩre atĩrĩ Maina Macharia Macharia ndĩ gũkũ nĩ niĩ mamu wanyu Esther wa Mũyũ wa Maina na nyumĩre kũrĩa mũtwe wa thĩ nĩ mũtwe wa thĩ na rĩu wĩ gũkũ ũmwĩre atĩrĩ rĩu atige kwĩhitha oimĩre nĩma ũmwĩre rĩu rĩ nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mũrenda kuonana ĩtiguo haya ambĩrĩria ũmwĩre niĩ Maina nĩ niĩ mamu wanyu Esther wa Mũyũ niĩ Macharia nĩ niĩ mamu wanyu Anthony Macharia nĩ mami wanyu Esther Mũyũ nyumĩte kũrĩa mũtwe wa thĩ ndĩrenda gũkwarĩria umĩra twaranĩrie njoko nĩ rayu no mwĩre rĩu rĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩmũtecete mũno mwĩna baba wao mũno tũtecetwo gũkorwo tũhinyĩrĩkĩte nĩ mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkwaga no mwĩre atĩrĩrĩ mũtirĩ na ũru nĩ mũmwendete na hatirĩ cira nĩma nĩ tũkwendete mwana witũ na hatirĩ cira hatirĩ cira wĩho rĩu rĩ niĩ nĩ niĩ ngũkũrehera Maina na wathiĩ wĩre mũthee Macharia ndenda ũmũthĩ kwanja mwathiĩ kanyama kau mũgũraga haũ kanyama gũtirĩ handũ tũtangĩgũra o harĩa ngĩkoga kĩendio mbica ĩrĩa nĩyo harĩa thutha ĩrĩa harĩa TV-inĩ nĩwe ũrĩa nĩwe ũrĩa nĩwona ũmũthĩ ũrĩa ũkuonwo nginya TV-inĩ nĩwe ũcio ũcio menake nũ ũcio nĩ marĩ wa nyina nĩwe ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Macharia rĩu agĩkorwo nĩ ũreyona please wĩyumĩrie rĩu rĩ ndenda ũthiĩ rĩu mwathiĩ mwagũra kanyama rĩ rĩu mũrĩe na ngima hwaĩ-inĩ mũkomenta twana na mwĩre Ngai ũhoro ũcio nĩwe twatigĩra mwĩna maninyarĩ githĩtiguo ndũkĩreke rĩu mũkiume na nũngari rĩu ũrũmĩrĩre nũngari tũkĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩgwĩtĩra mwana nũngari nĩ mwana ũyũ wakwa ũyũ ũrĩa nĩ akĩrĩ ũyũ nĩguo haya ndĩrenda rĩu umagare nĩguo rĩu theci ũngĩ rĩu nũngari rĩ rĩu teke rĩu nĩ rĩa mũico aciake rĩu nĩ tũmekũrĩa mũri tondũ rĩu rĩ ndĩrona nĩ 840 kũru mũno haya rĩu ũndehere rĩu kĩrĩa alright tũthiĩte oro wega gũkũ nĩ kwa njanjo na cũcũ ũcio rĩu cũcũ rĩu rĩtwa rĩoima Esther nĩ Esther rĩu we wĩna mbia rĩu we cia kũrĩa nyama rĩu kĩu nĩ nyendaga kwĩnyitĩra kĩrathimo tondũ nĩ nyendaga gũtũra ona nĩ mĩaka mĩingĩ ndĩ mũndũ mũrathime alright tũthiĩte oro wega ndĩrenda ngũririkanie atĩ thaa ici rĩu ndĩrenda kũhũrĩra andũ a mbeca thimũ ya gũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 755 729 na thaa ici ndĩrenda rĩu thaa ici kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Paulina na anjĩre no tũgwĩkĩrĩra Wacuka Pauline Wacuka tũmwĩre no huyu no ahũrĩra Ngai mwathani haya Pauline Wacuka Pauline Wacuka Hello Pauline Wacuka we mwega Pauline Wacuka rĩu ũyũ nĩ maninyarĩ wa kũhũrĩra thimũ wĩkũ Hello ũyũ nĩ maninyarĩ wa kũhũrĩra thimũ ũyũ wĩkũ nĩ njũĩ nĩ weciria nĩkĩ nĩ ũgwĩkĩrĩte handũ igana rĩaku Ngai witũ akĩrĩ mwega atakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia gloves ingĩkũnengiri 150 no wĩteithie haya rĩu he 150 tũraria nawe mwena ũrĩa ũngĩ irekĩrwo 150
Rĩu ciĩ thimũ-inĩ. Haya, nĩ ũkwenda ciĩngĩra ingĩ? Nĩ harĩ ciringi. Haya, rĩu 50 rĩ nĩyo ĩna thĩna. Ũkwenda twĩkĩrĩre ũ? Harĩ ona ingĩ bado. Rĩu ũkwenda twĩkĩrĩre ũ? Ingĩenda cithiĩ kwĩ my mom tondũ nĩwe ũnyitagĩrĩra maũndũ mothe na nĩwe waheire mbeca cia kwanjia biacara. Haya, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ ũkũheana namba. Na mam Ngai amũrathime. Haya, kama nĩgatwara ndagwa nĩ wega. Amen. Ũcio rĩu ũguo nĩguo gũgũthiĩ na nĩkĩo ndĩrenda gũkũhe chance ĩno wewe waigana rĩa kũrĩkĩra thĩinĩ wa 755 729 755 729 755 729 account name andĩka K amount ĩkĩra igana rĩmwe tũthiĩ mwena ũrĩa. Hey, all right. Good morning. Good morning. How are you doing? I am good. What about you? Me, I'm very fine. Yes. I told you we are going to work together until we get the parents of these kids. Yes. All of them. And karibu sana. Asante. And this is... How are you? Fine. Wewe unaitwa nani? Richard Mambo. Richard Mambo. Richard Mambo. Yes. Yes, Richard Mambo, wewe ulikuja kwa children's home ukiwa na miaka mingapi? Nilikuwa mdogo hata siwezi kumbuka miaka. Now we have had a few cases like the recent one. Yes. We had it around 7:15. We had a woman who was seated there. And she had an issue about her kid. The kid was taken to the police station, and then the boy was forwarded to a children's home. Then after that, the mother went to look for the kid. Now she is told, one report says that the kid is dead. The other one, the kid is not dead. All right? Since 1999 up to date, they have never seen that kid. No clear report. Yep. She asked for the body. Now she was told that the body was burned. Yep. All right? Now what I'm trying to say is you are different from the rest, and I would like every children's home to emulate you people. Thank you. Because now there has been some funny monkey business happening. When the kids come, they are sold. They are sold. So I want to thank God for you people because you are trying to reach out to the family members of these kids. Yours is just to bring them up. May you continue with that spirit. Thank you. In Jesus' name. Amen. You are blessed. Now, this guy, Mambo. Yes. When did he come in your... He came to our home in June 2008. 2008? Yes. How old was he? Now, there was no paper. We do not know. He had not lost any teeth. So we assumed that he had a certain age. So he was quite small. He didn't really remember his name. So we think he was approximately... Maybe around 4 years old. About 4 years old. Yes. But Mambo was his original name? No. When he came, he said he was called Manani. And we were told by the children's officer that he had stayed with a Good Samaritan, a Muslim, for some time, who gave him the name Manani. So nobody knew his official name. And there was no other name, just the name Manani. Yes. So that is why then, staying with us, we decided, and we were given the go-ahead by the authorities, we could give him a name which was not specific to a tribe, because we also did not know the tribe. Our staff, many people try to talk to him in different languages to try to see can he pick up something. But we couldn't definitely say which tribe he would come from. So that is why Richard Mambo, which does not point to any tribe. Right. Richard Mambo. Yes. Sasa unaendelea vipi? Mimi niko salama. Sasa unasoma? Umefika wapi? Form 4. Umefika form 4, umemaliza? Bado, Yeah. Nataka sasa utie bidii kabisa. All right.
Unaweza kumbuka majina yote ambayo original ama okay, wewe mambo ulikuwa na wazazi ama unaweza kumbuka ulikuwa na brother? All right. Hakuna kitu nakumbuka? All right. Madam, what we are going to do, I want you people to excuse me for like 5 minutes. Yes. There is somebody I want to consult. Yes. And then I can call you back. Fine. Thank you so much for understanding. Did you get somebody for that guy? He's still work in progress. Oh, work in progress. All right. Jagani uko na mrugo. No gari ni uko dehera dwa ciake. All right. Ucio egwitwo no gari. Haya. Ucio egwitwo Mambo na kana kau gagithire ge kanini. Riu ni harito hanini no Ngai. Ni harito kajuge harito no riu Ngai ni atwikite wa gwika maundu mega. All right. Elena gacha mone gutheka aratheka ate keigua ati kwina German hiti na karari riu ari rueno ni German Shepherd no riu ni ragicokire rakioyo iragitwarirwo afitha anyamu na rubesa cia mundu we ni kuononire ai eno ni hiti ndirarera arorori hana tondu hiti kaingi ni guthekethekaga ndikugaga riu akiona ni guthekera the andu agithura Ngai toro murathimo na mwiyomiririe ivyu fake it till you make it. Or you can say this, faith it till you make it. Faith it till you make it. All right. Na riu jetereire andu me haha niguo twambe tumenya atiriri ugacoka guthia atia muico githe tiguo. Alex Jamii Pishori Rice na ngamwona muichonjo urarera twike riu ndena ningi gwitira andu bia oro riu na gwitira andu bia na no gari tutigitie o ndagika 11. This is gusiria na final riu kira gwenda twike na group ino na ewe gusiria riu niguo tugukirike retiguo na ihenya no gari rugamo hau aya guririkania riu kamuiria tugeithitio ni andu a memwena uyu ati riu ndiroka kuheana king'otore thiini wa paybill number ni 755729 na ndiroka nominate either muciari kana your spouse kana mwana ucio wa kirinyaga nominate mamu wao riu gwiciria ni mabangwo ereke andu makene yothe aya ndero waigana ni kurikire thiini wa paybill number 755729 755729 755-729 account name adukade mwake. All right. Aya, leo le. All right. Jambo. Si jambo. No. Wewe wetagwo? Wetagwo Asmin Muthoni. Yasmin Muthoni. Asmin. Yeah. All right. Riu ri mundu gwitwo Muhesh ndagika imwe ndenda uthie mwena uria na kiria orugama ro hau Yasmin Muthoni ndenda nake show microphone ya gathotire ukawadia haya. Wewe unaitwa nani? Majina naitwa Steven Kenothia Ngugi. Steven Kenothia Ngugi. Haya, tuko na mwingine pale. Paris Wairimu Ngugi. Paris Wairimu Ngugi. All right. Na tuko na Harrison Kuria Ngugi. Harrison Kuria Ngugi. Munaendeleaje tangu tulikuwa na tuachane na nyinyi last time? Mnaendeleaje? Mko poa? Mko poa? Nani anasoma hapa? Wewe ulimaliza? Na nyinyi sasa ni siblings Yeah. Si ndio? Mama yenu alikuwa anaitwa nani?
Esther Wanjiru Wanjira? Esther Wanjiru Wanjiku. Wanjiru Wanjiku. All right. Mundu gwitwo we Wanjira wetagwo Muthoni. Muthoni. Muthoni we na weri andu ani umoe? Aya ni. Ni ciana cia my brother. Ni ciana cia your brother. My late brother. Your late brother. Yeah. All right. Aya. All right. All right. No ga hada ge turaigeria. All right, ni ko riga turarikia. Riu ri ni niguo tuhoe ndehera. Riu ri mama yenu alikuwa mnaweza kumbuka anybody else kwa hiyo familia? Na mkaribie. Yes. Nani mkubwa? Na tangu hiyo miaka mjai jua watu wenu wako wapi hao wengine, si ndio Ndio. Haya. Huyu mnamjua? Yes. Mara ya mwisho mmekuwa na yeye? Ndio. Mmekuwa na yeye. Ule ciana ici ciethaga ciethaga brother yao. Third born. Etagwo Abdi Mwangi. Abdi Mwangi. Third born. Yeah. All right. Ule Mwangi athire ri? 27. Niki gwathire? Baba wao arĩ mũrwaru, arĩ na accident akomete thibitarĩ Kenyatta mwaka na nuthu. Mamu wao niwe wakoragwo nao. So rĩrĩa baba wao apacire tondũ na mai twarĩ busy tũgĩthiĩ kũmũrora. Rĩrĩa baba wao apacire nĩguo twathire kũmagĩra. Tũgĩkora ũcio ndarĩ ho. Tukirwo tweragwo atĩ nĩ kwendio ndirio. Rĩu Abdi? Okay. Atwĩtwo Abdi nĩkĩ? Twĩtĩtwo ũguo marĩtwo ũguo tondũ na baba wao wetagwo Azizi. Aziz Ngugi. Niĩ na niĩ no akĩigua nĩ Asmin. No gwĩkora twekorire. Kamwarĩ aithĩramu? Kwĩna half caste ũguo ya Arabu. Okay. Ndakĩigua. Rĩu rĩ mwana rĩu nĩ gũkwĩra akĩũrire? Aya. Rĩu nyina nake? Nĩ apacire 2013. Rĩu no ũtigarĩte? Gũtirĩ nĩ ithuĩ rĩu twĩ nao. Inyuĩ mwĩ nao? Okay. We ndĩrenda anake acio erĩ mambe moke acio mena rangi ũmwe. Madam. Yes. I would like you to come here in front and look at those two boys. Do you notice some? I definitely noticed something. They resemble each other. Habari ya nyinyi? Na kwa nini mnafanana? Mnajuana? Unaitwa nani? Harrison Kuria Ngugi. Harrison Kuria. Tata? Eda roga meko makirio nawe. Nijio nawe nwa makai? Niki urona? Anake si urona mahana atĩa? Nwa mako nawe? All right. Madam Teacher. Yes. Or Madam Director. This is what we do. And thank you so very much even for reaching out to us. And I told you we are going to make sure that every kid from that children's home get their rightful or their biological family. Hatari gute mahinda. Now, your brother alikuwa second born ama third? No, nani mkubwa? Nani mwingine anarudi? Mwingine third born? Na kwa nini mnaota huyu? Kwani ni wenu? Anyway, wewe unajiita nani? Richard Mambo. Richard Mambo. Jina yako original wewe unaitwa Mwangi. All right? Abdi Mwangi. Now I want to introduce you to your brothers. Your two brothers and one sister and your aunt. Can you please hug your brother? Can you welcome him back home? Watu si wanafanana. Yeah?
See, those are your brothers. Nini? Hata. Adi welcome mwana ucio muci. All right, this is what is happening here in Kameme. Harari harito, it was a bit difficult kumenya tondu riu uria aragitwo mambo na riu mundu uria na wayage macaragia etagwo Abdi na tugacokeria kitunguru ni giukire mwena ucio manengere ngacibu na direda all those children's homes they emulate this example mareherwo ciana gutiri uhoro wa gukunga kana ki, and may you continue that spirit. Thank you. Because we have very funny stories about other children's homes. Yes. It has become like cartels. You see, now you have taken good care of that boy. He was only about how many years? 3-4 years. 3-4 years. But now he's here. It is such a joy to see. The siblings, welcome their brother. Guku ni kwega, sorry ni undu wa kwaria githungu muno ni tondu haimana uria wina cio hana na keru ni tukumuruta Gikuyu na theini wa mwanake ucio egwitwo Abdi Mwangi. Abdi Mwangi riu wewe na miaka igana? Niko na 16. Uko na miaka mingapi? 23. Huyu sasa ndo second born. Si ndio? Uko na miaka mingapi? 19 years. Now him sasa ndio amekufuata. Yeah. So you see he's about how many years? No wangu ciarori. Oyo. I think 24-25. All right. So nie kindu kira ingienda kuga ni ati the rest of the question maybe that you have right now the aunt will answer. Okay, jalie kwa hiyo maneno ingine utauliza auntie atakuelezea and your brothers and your sister. You see you have a sister. Can you introduce them to your mother? Can you introduce them to your mother? Ambie huo ni nani? Ni Miriam. Huwa natutekea nikiwa na shida nitamuona. So ni kama mama yenu sasa. Mutumia uyu tata uyu niwe orerete mwana nginya hau na niwe muthomithagia na matire meciria kumwende tondu ni mangia mwendirie na horo ucio thire. All right? Ungimwira atia? It's a God bless you from their auntie. Mungimwira atia nyui ta mwire ina githungu uyu? Nataka kuambia Mungu akubariki na kuzidishia miaka mingi. Asante. All right, uguo niguo kuhana na icio ingine tugukiaria mwena uri ungi na mundu ugwitwo Kamso ithaha ni Juni ni joera that clip Kamso.